cia mwanya ni gucoka na ndirehoka ni urathie na mbere wega. Mary Lincoln wa Njogu ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na ica ikuhia hota gukorwa akioha mirigo arorete bururi wa Dubai o gwikenia tu, na thabari ya Mary Lincoln yoka thutha wa kambuni imwe ya waki wa manyumba na wendia wa buroti maguta gukorwo igiikia ndeto ekiuga ati twi handu metha-ini tugibanga ndeto ici na twahota gukorwo tugikuroria kuria bururi wa Dubai. Mary wa Njogu kuhitukira posta ya rwimbo rwake rweru ruria arakorirwo akigathiriria ni rwakorirwo rukiguciriria mundu gwitwo Karagwa Muraya uria roire posta iyo na arakorwo akimiikia rurenda-ini rwake, na thutha wa Karagu gwikira posta iyo na aramikira na caption thaka muno agita Mary Lincoln my sister. Kambuni ino ya wendia wa migunda kana buroti maguta na waki wa manyumba ni ironire caption ya muhiki ogwetwo Mary Lincoln ya rwimbo ruru rwake rweru, na hau niho marathire na marandika bas tumpeleke Dubai. Muhiki uyu akoretwo na ihinda iritu kuma riria ndurika yakorirwo ikihithuria mbica ciake cia thiri, na koguo ni arabatara weka rugendo na gathabari kega kana handu akuhoreria meciria amacokanirie acoke guku bururi-ini na angigucokia thutha. Ino kambuni ya wendia wa migunda na waki wa manyumba no yo ratwarite Karagwa Muraya kuria Dubai kiumia kigima, koguo okoro andu ni marabanga mibango eno ni miega na no twende kuona muhiki uyu agicanja tigutenderithia ndeto ici makiria tugucikinyia hau na nitucamanie na wa next video, na ndukariganirwo ni gusubscribe.